Oho mihango yo kinyanĩria wa igeranio cia KCSE cia mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ wa ũmũthĩ Commissioner wa kaunti Jude Wasonga arĩ mihango-inĩ ya kũrora ũrekereria wa maratathi gĩcigo-inĩ kĩa Oloitoktok augĩte atĩ harĩ arutwo 12,000 arĩa maraikarĩra igeranio ici kaunti-inĩ ĩno gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ gĩa ciana cia airĩtu, ũndũ ũrĩa ũronania atĩ kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kũhinyĩrĩria gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu nĩ ciarĩte matunda. The exercise has gone on well here in Oloitoktok and in all the other 12 containers spread in the 8 sub-counties of this county of Kajiado. We have not received any information of any hardships which have been experienced towards the delivery of exams.